Nĩ ngatho mũno mũno makĩria nĩ ũrathiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Igua wĩ mũndũ mũnyite ũgeni gũkũ twaragia ndeto cia mwathani and especially ithaa rĩrĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya kũmathia muoyo. Rĩtwa rĩakwa ngĩgũta Bereba ngetwo wa Karura wa Nyũtũ. Angĩkorwo wĩ ndungata ya Ngai na no wende gũcera gũkũ gwa Gĩkũyũ TV, ĩtĩkĩra kwaranĩria nani kũhĩtũkĩra Facebook page yakwa nĩyo wa Karura wa Nyũtũ. O ũndũ ũmwe na kũhĩtũkĩra Facebook page ya Gĩkũyũ Television, wona watiga ndũmĩrĩri yaku mwena ũcio nĩ ngũkorwo ngĩmĩona. Mũthenya wa ũmũthĩ tũraria ũhoro wĩgiĩ Roho Mũtheru, topic ĩrĩa ĩkoragwo ĩ very sensitive, topic twendaga kũmenya mũno mũno makĩria na topic ĩrĩa yanakorwo na ciũria nyingĩ mũno ndungata ya Ngai. Ĩ nĩguo. Ũhoro wĩgiĩ Roho Mũtheru. Ĩĩ. Tũkĩenda kũmenya Roho Mũtheru hihi nũ, Roho Mũtheru ĩkaraga thĩinĩ witũ atĩa na arutaga wĩra atĩa? Ĩĩ. Ũndũ ũcio nĩ mwega tondũ thĩinĩ wa topic ĩno rĩ, nĩ wega tũmenye hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ twari ndagwetire ũhoro wa atĩ ũngĩhĩtĩria Ngai nĩ ũkoherwo. Na wahĩtĩria Kristo nĩ ũkoherwo. No wahĩtĩria Roho Mũtheru ndũkoherwo. Tondũ thutha wa Roho Mũtheru gũtirĩ ũngĩ ũroka. Thutha wa Roho Mũtheru nĩ Kristo ũgoka kuoya kanitha. Ũguo rĩu haha rĩ hatirĩ mũndũ ũngĩ wa kũhota Kũnyitithania Roho Mũtheru nawe. Rĩu Roho Mũtheru rĩ, wĩra ũrĩa araruta rĩ, nĩ gũtũteithia ithuĩ tũikare na mũikarĩre ũrĩa wagĩrĩire. Na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũkiuma mĩtambo-inĩ tũkũroraga ũhoro wa mũndũ nĩ kũũria ũrĩtio. Mũkristo nĩ kũũria ũrĩtio. Rĩrĩa ndahonokire rĩ, ti kũhika ndahikĩire Kristo. Tondũ nĩ kũrĩ andũ maugaga atĩ nĩ kũhikĩra Ingĩhikĩra hikĩire Kristo. Kristo. No, nĩ kũũrio njũrĩtio nĩ Kristo. Ndirĩ ndĩrakinyanĩra ikinyo ikĩro cia kũhika. Aca. Rĩu nĩ thiĩ na kamwĩtĩo karĩa ga kwĩmenyerera, ngemenyerera nginya harĩa he maria ndikũgera, tondũ nguo ĩrĩa ndĩnayo nĩ ya white. Ũguo no nginya ndĩre menyerere maroro matikae kũgĩa nguo-inĩ ĩno. Na nĩkĩo Roho Mũtheru aratũteithia gũikara ũguo. Rĩu Bibilia ĩgagĩtwĩra thĩinĩ wa Timothy, Titus chapter 3 verse 5 atĩ Roho Mũtheru nĩ gũtwerũhia atwerũhagia. Ũguo rĩrĩa tũrona Roho Mũtheru agĩtwerũhia rĩ, nĩgetha tũikare na mũikarĩre ũrĩa wagĩrĩire. Tũrerũhio kuma kũrĩ mũndũ wa tene, tũkerũhio tũkarehwo kũrĩ mũndũ ũrĩa wa rĩu, mũndũ ũrĩa ũkũhota gũtwarana na Kristo. Na nĩkĩo nĩ wega tũmenye atĩrĩrĩ, rĩrĩa tũroka tũkaingĩra ũhoro wa kũhonoka, ũhoro wa gũciarwo rĩngĩ, nĩ kuga atĩrĩrĩ, ũthamaki-inĩ ũrĩa twaciarwo, nĩ kũrĩ na sheria iria cikoragwo kuo thĩinĩ wa ũthamaki ũcio. Nĩ kũrĩ na mawatho marĩa makoragwo kuo thĩinĩ wa ũthamaki ũcio. Ũguo tũgũikara kũringana na ũrĩa twagĩrĩire thĩinĩ wa ũthamaki ũcio. Na o ta ũrĩa wonaga mwana mũnini aciarwo, anjagia kuo, ambaga kũheo iria, kuo akaheo iria. Ũguo noguo nginya thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho. Mũndũ ahonoka ndakoragwo oĩ maũndũ. Iria rĩu kana kiugo kĩu kĩhana iria nĩkĩo kĩmũteithagia gũkũra. Nake Roho Mũtheru agakorwo agĩtwarana nake kahora kahora nĩgetha mũndũ ũcio athiĩ na mbere na gũtaũkwo na kũmenya maũndũ marĩa me ma ũthamaki wa Ngai. Na tũkona atĩrĩrĩ, mũndũ wothe aciarwo agĩrĩirwo gũkũra. Nĩ tondũ ena roho, na roho nĩ ateithagia mũndũ gũkũra. Mũndũ agĩrĩirwo gũkũra. Na kwĩ hĩndĩ Paulo okire agĩkora kanitha, arĩkia kũmahoera makĩhonoka, agĩthiĩ, tondũ Paulo arĩ apostle, ũguo athiĩ acokire agĩũka kũrĩ o kanitha ũcio. Agĩkora andũ acio o harĩa amatigire noho marĩ. Amatigĩire iria, na akorire no iria marabatara. Nakĩo, na nĩguo aririe akiuga atĩrĩrĩ, ndokĩte kũrĩ inyuĩ na irio nyũmũ. Irio nyũmũ nĩ kuga atĩrĩrĩ, Mũkristo agĩkinya kũheo irio nyũmũ rĩ, Nĩguo nĩ omĩrĩirie. Nĩ omĩrĩirie. Nĩ mũkristo rĩu ũngĩhota Nĩ akũra kũrĩte. Nginya gũkemerwo. Nĩ kũrĩ mũndũ ũtangĩkemera wa Karura? Eh? Ũkemere mũndũ nĩ ora kanitha kana nĩ acoka thĩ, tondũ rĩu nake mwana wa kĩroho rĩ akoragwo akuhĩrĩirie thĩ, o ta ũrĩa ũrona kana kanini gakoragwo gakuhĩrĩirie thĩ, no kongani ndũgũ gakĩrĩaga. Noguo mũndũ wa mũhonokano nĩ ũkoraga atĩrĩrĩ, nĩ arakarire na ihenya, nĩ arumanire, nĩekire maũndũ marĩa arekaga ona tahonokete. Ti kuga mũndũ ũcio ti mũhonoku. Nĩ mwana wa kĩroho, nĩ gũkuhĩrĩria akuhĩrĩirie thĩ, nĩkĩo aroya kĩrĩa kĩ hakuhĩ nake. No ũrĩa agũthiĩ agĩkũrakũraga rĩ, nĩ akũraihĩrĩria maũndũ marĩa ma thĩ na akorwo agĩka maũndũ marĩa magĩrĩire. Ta reke twambe tũmenye atĩrĩrĩ, ndungata ya Ngai, nĩ tondũ Roho Mũtheru nĩwe ũtũteithagia gũkũra. Na no nyende kwamba kũmenya mũkristiano mũkũrũ ahana atĩa na mũkristiano mũnini ahana atĩa? Aya. Mũkristiano mũkũrũ rĩ, nĩ akũranĩte maũndũ mega na maũndũ moru. Nake mũkristo ũyũ mwana rĩ, ndakũranĩte. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, mwana wa kĩroho ndũngĩmũkũrana na kĩũga kana mĩaka ĩrĩa ĩikarĩte ũhonokio-inĩ. Ĩ, ithe ndũiguaga ũira mũndũ akĩruta akauga ndahonokire mwaka wa ngiri mĩrongo ũguo akauga. Nĩ ũguo nĩ auge, no rĩrĩ, no wĩkore atĩrĩrĩ, we ndarĩ na ũndũ wa kũrũgama ũhonokio-inĩ, no agwe wĩhia-inĩ haraka mũno. No aume njĩra-inĩ cia Ngai haraka mũno. Ũcio nĩ mwana. Na mũndũ mũgima nake, mũndũ ũrĩa ũkomaĩte na judgment kana ituĩro kũrĩ andũ aya erĩ nĩ tofauti. Mwana wa kĩroho nĩ mwana wa kĩroho no ta mwana ũyũ ũngĩ. Ũguo na agwĩte rĩ, nĩ akiragĩrĩrio. Na Paulo arauga atĩrĩrĩ, tũmacokie njĩra-inĩ cia Ngai na njĩra ya ũũgĩ. Njĩra ya ũũgĩ tondũ nĩ ciana. No mũndũ ũrĩa ũkomaĩte akĩgwa, ona mũgwĩre wake nĩ mũrurumo mũnene. Akĩgwa, mũndũ ũcio nginya ona iherithia rĩrĩa akũherithio, nĩ akũherithio iherithia inene. Tondũ nĩ aikarĩte na Mwathani, agaikara na roho wa Ngai, na rĩngĩ mũndũ ũyũ nĩ ahũthĩrĩtwo nginya ona ageka maũndũ ciama ikaringĩka kũmũgerera. Ũguo mũgwĩre wake rĩ, nĩ tofauti na wa ũrĩa mwana. Ũguo nake matuĩro make ka iherithia rĩake rĩ, No inene. no inene. Na kĩrĩa gĩka gũthiaga nĩ atĩrĩrĩ, mwĩrĩ ũyũ nĩguo ũherithagio tondũ nĩguo wĩkire atĩa? Ũcikire thĩinĩ wa wĩhia. Ũguo ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ kũmenya nĩ atĩrĩrĩ, mũndũ akũra kĩroho rĩ, nĩ akoragwo ena irio cia kũmũigana. Ũguo ona akĩhia nĩ amenyaga. Kũrĩ andũ nderaga wĩhia nĩ ũhoyaga rũtha. Rũtha. Gũtirĩ wĩhia wothe ũngĩwĩka mũtaiguithanĩirie naguo. What do you mean? Yes. Ũguo nĩguo. Tũthathaũrĩre wega ĩ. Ĩĩ. Tondũ andũ aingĩ nĩ maugaga nĩ gwĩkora marekorire. Nĩ rũtha maraheanire? Ah, gũtirĩ gwĩkora. Nĩ karĩrĩ, nĩ karangwĩnji ga kwĩyeheria. Nĩ gwĩkora. Ĩkwĩhe hinya. Nĩ gwĩkora kĩũndũ gĩkĩ ona ndinamenya ũrĩa kũrathire. Ndirabangĩte. Ndirabangĩte. Rĩu ũrĩa kũrĩ nĩ atĩrĩrĩ, wa mbere ũgĩkinya kwĩhia. Okay, ndiũĩ tũngĩhũthĩra wĩhia ũrĩkũ no ũngĩkinya kwĩhia. Meciria maku na thamiri yaku nĩ ĩkwĩraga nĩ kwĩhia ũrehia. Na kuma hau rĩ, mwambagia kwaranĩria na wĩhia, Kũnegotiate. kũnegotiate na wĩhia. Mwa negotiate rĩ, ũgagĩkinya nginya harĩa rĩu gũ conclude ũkiuge atĩrĩrĩ, ah, nĩona kwanja andũ meheaga hinya na kuga atĩrĩrĩ, ona niĩ ngĩrĩ o mũndũ. Ona gũtirĩ mũndũ ũtarĩ mwĩhia. Ngai toro tũteithia. No Bibilia ĩrauga gũtirĩ rĩhia rĩkahĩtũka mbere ya Ngai rĩtarĩ ihũre. Ĩĩ, wahera mbere ya Ngai nĩ akũrekagĩra, no mwĩrĩ ũyũ nĩ ũkũherithio nĩ ũndũ wa ihĩtia rĩu rĩu wĩhirie. Ũguo no wega kũmenya atĩrĩrĩ, nĩ andũ meheaga hinya. Na ta rĩu wahota kũigua mũndũ akiuga atĩrĩrĩ, ah, ngĩrĩ ona mũndũ, niĩ ndĩrĩ o mũndũ. Ona Nĩguo Ngai wĩ nĩ mũndũ. aramenya ũguo. No roho mũtheru okire nĩgetha agũteithie ona ũrĩ o mũndũ. Nĩgetha overcome maũndũ marĩa me gũkũ matũmaga andũ magũe. Tondũ basi hatigĩkĩrĩ ũhonokio, okorwo tũkuga tũkĩrĩ o andũ. Ũhonokio wĩho nĩgetha ithuĩ tũ prove, kana roho mũtheru a prove arĩ thĩinĩ witũ, atĩ no tũrũgame. Ĩno kiugo kiugĩte atĩa? Tũthiũrũrũkĩirio nĩ itu rĩa aira. Nĩ aira arĩkũ? Bibilia ĩratwĩra thĩinĩ wa Old Testament, Genesis, Joseph arĩ nyũmba ya Potiphar. Na hĩndĩ ĩyo kwarĩ mũrango mũhingũku wake ehie, na mũtumia wa mũthamaki akĩrega akĩũra na magũrũ make. Angĩkorwo nĩ ũhetwo magũrũ, mahũthĩre kũũra, tondũ ndũrĩ ũndũ ũngiuga. Rĩu arĩa mangĩgwa mehia-inĩ ta mau rĩ, makauga atĩa hĩndĩ ya cira na makerwo ũyũ ũrĩa Joseph arĩ na nĩ atoririe, we nĩkĩ kĩagiririe ũtorie? Ĩ, na hĩndĩ itũ nĩ afadhali roho mũtheru aikaraga thĩinĩ witũ. Hĩndĩ yao roho nĩ gũka oka igũrũ rĩao akehera, agoka thĩinĩ ena mission akehera. Rĩu rĩ, gũtirĩ ũndũ mũndũ angĩgwatia. Tareke tũcoke harĩ ciugo wa gweta na ciugo cia bata mũno makĩria. Tũkĩenda tu ũthathaũrĩre hanini, wauga atĩ gũtirĩ wĩhia ũkahĩtũka mbere ya Ngai ũtarĩ mũhũre, ũtaherithĩtio. Ũguo nĩ kuga atĩ o rĩhia o rĩhia o rĩhia mũndũ ekaga e mũhuro ũyũ wa riũa no nginya rĩherithio. Nĩ nginya rĩherithio. Ũguo no ngĩende kũmenya nĩ mehia ta marĩkũ na wĩhia nĩ ũrĩkũ tũkĩũrania ũguo, tondũ nĩ kũrĩ na mehia mangĩ, right? Nĩ harĩ na mehia mangĩ, nĩ mothe, nĩ mehia mothe, na mehia nĩ kĩ? Tũcoke o hau. Wakarura kũringana na Bibilia rĩ, gũtirĩ rĩhia inini na rĩhia inene, no mehia mau rĩ, nĩ marĩ levels. Nĩ marĩ levels. Tondũ ta rĩu rĩ, nĩ kũrĩ rĩ mehia thĩinĩ wa maandĩko marĩtio thĩinĩ wa maandĩko, mehia mangĩgirĩrĩria ũtwarane na Ngai, na kwĩ mehia ũngĩhia still no ũraigua ũrĩ o presence-inĩ, no hena rĩhia rĩho na ũngĩaga ũhetwo ihinda. Rĩhia o rĩothe mũndũ ehia, Ngai nĩ amũheaga ihinda rĩake emenye nĩ ehĩtie, ahere. Na Ngai ndateng'agĩrĩra, Ngai ndahana refari. Shaitani ahana refari. Refari ndagĩka night ateng'eranagia na mũbira kĩwanja. Mũthuri ũcio na nĩ arĩhagwo na gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ aretha nĩ mahĩtia. Ĩ ũhĩtie twĩna kandi ciĩho, ahuhe biringi ĩ kanua. Ũguo aretha mahĩtia. Ngai tiguo ekaga kũrĩ ithuĩ. No. Ngai nĩ wa tha nyingĩ mũno. Amen. Na Ngai endaga ithuĩ tũrũgame na ũthingu tondũ we nĩ mũthingu. Ũguo na ndakenaga. Ũrĩa gwĩkaga nĩ atĩrĩrĩ, mehia maingĩ tũgũaga thĩinĩ wamo rĩ, mangĩ nĩ rũtha shaitani ahoyaga mbere ya Ngai o ta ũrĩa ekire hĩndĩ ya Ayubu. Nĩguo. Na kũrĩa kũngĩ nĩ ithuĩ tũhingũraga mĩrango. Rĩu tondũ Bibilia nĩ ĩraria ũhoro wa rĩhia ta rĩa hongo rĩ, kũheana hongo rĩ, haya, na ũkiuge atĩrĩrĩ, ũkĩrĩ bara ũgĩthiĩ tu na ngari tondũ nĩ Maandĩko makiugĩte twĩiguithanie tũtanamba gũtwarwo kũrĩa mbere. Gũtirĩ kiugo kĩu tũngĩkĩrora, kiugo kĩu tũngĩkĩrora wega rĩ, haya, nĩguo nĩ mauga twĩiguithanie. Nĩ harĩ handũ Bibilia yauga heanai hongo, tondũ Bibilia nĩ yarĩtie ũhoro wa hongo thĩinĩ wa maandĩko. Bibilia ĩkauga atĩrĩrĩ, mũheani wa hongo na mũheo hongo rĩ, mwaki ũcokaga kwao mũciĩ. Ũguo neana ihaki no mwaki ũgũcoka gwaku mũciĩ. What do you mean? Yes, nĩguo maandĩko marauga. Ndungata ingĩkorwo ndĩna ina mess kana tondũ twanekora hau ona hihi ũgakĩnyitwo nĩ borithi bara na ũgakĩiguithanio ta ũrĩa hihi maandĩko makiugĩte, ndiũ kana nĩ kũ misguide twa misguide kana nĩ gũthomerwo twathomeirwo. Hau nĩ ndehia? Weka atĩa wanyitwo? Weiguithania nake? Ndaiguithania nake. Na gũcoka mũhuko kũmũnengera atĩ anga kĩrĩa kĩa maitho. Rĩu rĩ, nĩ gũkũringana tondũ ta rĩu rĩ, ka wakĩhiũha atĩa kũmũgũrĩra mũndũ ũcio ranji kana cai, na rĩngĩ niĩ tũtũrainie nawe na nginya ona ndũrĩ wangũrĩra nginya ranji ĩyo. Ũyũ wamũgũrĩra tondũ nĩ akũnyita wĩna mahĩtia rĩ, Nĩ githĩ ti kuga nĩ kũiguithania. maitho ũramũhinga? Eh? Macio no mehia. Njĩkĩte atĩrĩrĩ, niĩ nĩ nyitĩtwo na mahĩtia. Kwĩ mũthenya ndathiaga kũnyitithanio ũhiki Naikuru na nĩ ndarĩ mũcerere, ngĩteng'era mũno. Na rĩu rĩ, ũrĩa kũrĩ nĩ atĩrĩrĩ, gĩtũmi gĩa kũnyitwo rĩ, nĩ tondũ nĩ ndateng'erete na ndiaririkanaga license yakwa nĩ yathirĩte. Rĩu rĩrĩa ngari yarũgamirio rĩ, ngĩũka na niĩ ndũgamĩte na ndĩna confidence, ngĩciriciria license nĩ njega. Rĩu ona ndoririe speed, anjũririe license, ngĩruta license nĩgetha rĩu akĩmĩnyita akĩndarĩre mahĩtia marĩa mangĩ. Amĩrora anjĩrire, "Shuka mzee." Rĩu ndakiuma nĩguo anjĩrire, "Unaona iliisha lini?" Yathirĩte na mweri ũmwe. No rĩu rĩ, ĩyo nĩ ignorance yakwa, hau hatirĩ handũ Ngai araingĩrĩra. Rĩu ũrĩa gwathire nĩ ndaririe nake, kwaria, tondũ ũcio nĩ mũndũ ũragũthikĩrĩria, nĩ mũndũ wĩna feelings, nĩ mũndũ mũra reason nake hamwe. Twarizonire nake hamwe, agĩtwĩra, "Ĩhĩ, mũnene witũ e harĩa, thiĩi mwarie na mũnene amũrekie." Amũrekie. Twathire ho, tũkĩmwĩra ithuĩ nĩ ithuĩ tũmũhoyagĩra mahĩtia maya manini ma gũkorwo license nĩ ĩkire, atĩ ti ũndũ wa gũtũma mũthiĩ mũtũtere mahinda haha. Tũkĩmera wĩna rũtha, authority ya gũtuoha na gũtũrekia, twĩ moko-inĩ maku. Na rĩu kũringana na maandĩko, okorwo nĩ ihĩtia rĩu wĩnarĩo, waga gũkũiguĩra, thiĩ thĩinĩ ũtuĩrwo. Okorwo nĩ fine, rĩha fine ume hau. Nĩho ũthingu tũkinyĩtie. Ta reke njoke haha harĩ kaũndũ ugire ka rĩhia rĩrĩa ũngĩka mwage gũtwarana na Ngai. Na he mehia mangĩ ũngĩka ũkorwo no mehia no Ngai ndakwehereire biũ. Nĩ mehia marĩkũ macio ũngĩka nĩgetha Ngai akweherere biũ, wĩigue ndũrĩ presence-inĩ ya Ngai? Nĩ wona twacokereria nĩ tũgũkorwo tũkĩmenya nĩ rĩhia rũrĩkũ rũu ũngĩkorwo ũgĩka nĩgetha Ngai witũ akweherere na akũhũgũkĩre na atigane nawe. Wona twacokereria, ũngĩkorwo wĩna kĩũria o gĩothe, rĩendekithio rĩothe, ĩtĩkĩra kũnyandĩkĩra kũhĩtũkĩra namba yakwa ya SMS ĩrĩ thĩinĩ wa screen yaku. Ona ningĩ ũngĩthiĩ kũrĩa mwena wa Facebook page itũ, ngwĩraga nĩ Gĩkũyũ Television, wona watiga like yaku kũu, wona watiga comment yaku kũu, no ngũkorwo ngĩmĩona. Wathiĩ kũrĩa mwena wa witũ Facebook page, ĩtĩkĩra kũ like Facebook page yakwa, ĩtĩkĩra gũtiga rĩendekithia rĩaku mwena ũcio, nĩ ngũkorwo ngĩona ihinda rĩtarĩ kũraya. Nĩ ndĩracokereria.